Rũcio rwa ciana citũ kĩmũhuko, nĩgetha matigagĩkorwo hihi rĩ hena handũ mangĩgĩkorwo magĩthiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa magire gũgĩkorwo magĩthiĩ. Tũgũgĩkorwo tũkĩmenyithio nĩ Jane, nĩ Jane Gĩtiche, egũgĩkorwo agĩtũhingũkĩra agĩtũmenyithia maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkĩrora ihinda rĩrĩ ciana cikĩrĩ mũciĩ ona rĩrĩa cikĩrĩ thukuru, na nĩgetha rũcio rwao rũgĩkorwo rwĩ rwega mũno makĩria. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, ngakũririkania kana ngakũnyita ũgeni officially, na ngakũririkania no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Facebook, wandĩka Kameme TV Kenya ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na to hau tu nĩ amu mwena wa YouTube andĩka Kameme TV na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcemania hamwe na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Hau ngwĩraga no wĩikĩrie mũrata, mũndũ wanyu, arĩa mũrutithanagia nao wĩra link, ũmũririkanie nĩ ihinda rĩa Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Ona nyingĩ no wĩrorere ihinda o rĩothe nĩ amu tabarĩra cikoragwo ciĩ hau mwena wa YouTube ona mwena wa Facebook. Na nyingĩ thitima nĩ cirathiĩ ũguo cikora, ũngĩgĩkorwo atĩ hihi nĩ ciakĩũra rĩ, rũga mwena ũcio na nĩ ũgũtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hakĩrĩ na mĩena ĩngĩ, kũrĩa gwa X nĩ Kameme TV Kenya na Instagram nĩ Kameme TV Kenya. Mĩena yakwa yothe andĩka Wangarĩ wa Njenga na nĩ tũgũcemania twaranĩrie na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Ona warora gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ ũkuona namba na nĩ ya WhatsApp, kĩũria, woni kana ndũmĩrĩri waikia hau nĩ tũkwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ atwĩre wega etagwo atĩa na nyingĩ akĩrutagĩra kũ, ekaga atĩa, na nyingĩ rĩ, atũbangĩire maũndũ marĩkũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno Wangarĩ. Ĩĩ ha marĩtwa nĩ mwaigua njĩtagwo Jane Gĩtĩce. Na niĩ ndĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Japesh Financial Solutions, na kĩrĩa twĩkaga tũbundithagia andũ maũndũ megiĩ mbeca, twĩkaga corporate training angĩkorwo wĩna kambuni na nĩ ũkwenda at least gũbundithia andũ arĩa wandĩkĩte wĩra maũndũ megiĩ mbeca nĩ tũbundithanagia. Okorwo wĩna kĩama nĩ tũkaga tũgabundithia kĩama gĩaku about maũndũ megiĩ mbeca. Under Japesh rĩ, nĩ tũkoragwo na sister company ĩtagwo Japesh Campus, na Japesh Campus basically ĩkoragwo tũbundithagia tu o ciana maũndũ megiĩ mbeca na tũmĩtuĩte into two levels. Tũbundithagia ciana age between 7 to 12 na ciana age between 13 to 18. Twĩkaga, tũkoragwo na programs igĩrĩ, ya financial literacy na entrepreneurship between the two levels. O the same, ndĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ nyandĩkĩte mabuku megiĩ maũndũ megiĩ mbeca ma andũ agima na ma ciana. Na nĩ ũkuona ũmũthĩ nĩ nguire ma ciana tondũ tũrarĩrĩria ciana o rĩrĩ mahingĩte cukuru. Yes. Wow. Na nĩ ũndũ mwega tũgagĩthura nĩgetha o rĩrĩ makĩhinga magĩkorwo magĩbanga tene nĩ tene, ona aciari ao makorwo mamenye ũrĩa mangĩmabanga. Na menya rĩngĩ tũrerorwo nĩ mandagĩtarĩ matingĩmenya maũndũ ma mbia. Nĩ njugaga ona niĩ ndĩ mũtangathi, maũndũ marĩa ũĩ rĩ ndimoĩ. Nĩ ma. Koguo nani njũkĩte gũthoma na nĩ karibu sana. Twĩna gĩkeno mũno makĩria. Na no wega ngĩkwĩre nĩ wagĩthakara o wega. Thank you, nawe taguo. Thank you. Nĩ ndĩrakĩona ona ibuku rĩrĩa rĩkĩrĩ hau rĩandĩkĩtwo money, na Gĩkũyũ nĩ kuga mbeca. Na nĩ ingĩenda ona ũtũthererie mbeca nĩkĩ, tokorwo tũtiũĩ mbeca nĩkĩ, no kũigua tũiguaga na nĩ tũciendete. Ndiũĩ kana he mũndũ Hatirĩ mũndũ ũtendete ciringi. Ĩhĩ, no o mũndũ o mũndũ nĩ endete. Ĩni. Oh yes. Rĩu tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mbeca rĩ, to ũmũthĩ tũrarĩrĩria tũrarĩrĩria ciana rĩ. Mwana ena mĩaka kuma, ithe ndũrona ibuku rĩandĩkĩtwo 3 to 6 years. By the way. Ĩĩ, rĩrĩ nĩ rĩa What is Money. By the way, rĩu tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciana nĩ kuga what, from what age? From nyandĩkĩte 3 to 6 years, no mũndũ no anjĩrĩrie kuma 4 to 6 years. Kuma mĩaka 4 mwana ũcio ithe ndaramenya maũndũ. Thikũ icio na mĩaka 2. Yes, rĩu kũringana na milestone ya mwana ũrĩa ĩhiana rĩ, o harĩa anjĩrĩria kũmenyera maũndũ na rĩrĩa aroka agagũtara agakũhe tũ story rĩ, hau nĩho mwana arabatiĩ kwanjĩrĩria gũbundithio maũndũ megiĩ mbeca. Na rĩu kĩa mbere mbere rĩ, abundithagio kĩ mbeca nĩ kĩ? Tondũ mwana rĩ nĩ onaga yes, ndenda kĩndũ nĩ nguona. Ndenda kĩndũ nĩ nguona. Mami na baba nĩ manjĩraga nĩ mathiaga kĩ wĩra. No rĩu mathiaga wĩra nĩkĩ? Rĩu rĩu hau nĩho mũndũ abatiĩ kũmerĩra atĩrĩrĩ, mathiaga wĩra nĩguo meke atĩa, magĩe mbeca. Mathũkũma rĩ, mbeca icio nĩcio ciĩkaga atĩa? Maũndũ merĩ matatũ. Yes. Rĩu hau nĩho mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa, kwanjĩrĩria. Arabu ũkamonia mbeca rĩ, It's a tool. Na wenda kũmĩhũthĩra rĩ, wenda kĩrĩa ũkwenda rĩ, ũkũhũthĩra kĩ mbeca ici? Na mbeca ici wahũthĩra rĩ, he ka game nyendete kuga. Ũka, ona mwĩ mũciĩ, ikara thĩ, iga ona kĩndũ kĩrĩa toys hau, arabu ũgoka na kĩ na paper money. To mũhaka ũmahe mbeca kĩrĩa ciria ci mbeca cia ma, no ũke na ũthondeke tu o mbeca. Kamera atĩrĩrĩ, ndakũne mbeca ici rĩ, ũkuona kĩ nĩ ũkũgũra kĩ toy ĩno, nĩguo makamenya atĩrĩrĩ, ndenda kĩndũ rĩ, nĩ kĩ batiĩ kũneana nĩ mbeca. And that is the first basic of how to teach them. Ĩĩ. Thank you. Nĩgetha tũthiĩ hau, nĩ ndĩrona mabuku maya rĩ, no wega ona tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ njũĩ nĩ wandĩkaga mabuku, na no tũthererie nĩgetha tũkorwo twĩna ũmenyo hihi. No ndĩrona rĩa mbere rĩkĩandĩkĩtwo mbeca, ngaigua ngĩgucĩrĩrio mũno. Ĩĩ. Tũthererie. Rĩu nĩ nyandĩkĩte mabuku o ũrĩa tũrabundithagia rĩ, no age ĩno ya between 4 to 6 twarĩ na kĩrathi kĩmwe, no ngĩona kaba mwana anjĩtie kwanza gũbundithio nĩkĩ nĩ mũciari. Rĩu nĩkĩo ndandĩkire ibuku, mabuku maya nĩ matatũ ma age ĩyo. Ũgabundithia mwana kwanza kĩ what is money, na hena tũ story he ũyũ nyandĩkĩ ũyũ wĩ haha ũguo etagwo Tendo. Rĩu heanaga story ici na nga base story ũrĩa mũndũ angĩ relate mũciĩ. Arabu rĩu tũkamenya where does money come from, mbeca ciumaga kũ. Nĩ ũramenya ciana imwe no cicirie atĩ mbeca no amwĩra mbeca nĩ cigũraga kĩna, no ciumaga kũ mbeca? Mami ndathiĩ wĩra, baba ndathiĩ wĩra, na hau nĩho mbeca ciĩkaga atĩa? Ciumaga. Ciumaga. Na we ũngĩenda kuona mbeca rĩ, ũkũruta kũ? Ithuĩ to mũhaka ũteithie mami na baba gwĩka kĩna mũciĩ, arabu nĩguo magakũne mbeca. By the way, ĩĩ, ona tene nĩ tweragwo weka ũna ũkaheo gĩbaũ, ũkaigua ũkenete mũno. Mũno. Na nĩrona nĩ nyandĩkĩte haha nĩ hena ibica rĩa kĩrĩa rĩa mũtĩ. Nĩ weragwo mbeca citikũraga mũtĩ-inĩ. Kana ona citiuraga ta mbura. Citiuraga ta mbura. Rĩu ona ciana no mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, citiĩkaga atĩa, citiuraga, kana Mama. Kana makathiĩ makahanda ciringi makarigwo karĩ kĩ itaramera. Arabu rĩu rĩrĩ rĩa gatatũ rĩ, what should I do with money? Ngwĩka atĩa nĩ ndona mbeca, ngwĩka atĩa nacio? Arabu rĩu Mabuku icio nĩ ya mathaka. age. Arabu rĩu twĩna age ya 7 to 10. Rĩu ĩno nĩ rĩu tũgabundithia ciana about k needs and wants, like smart choices. Nĩ wamenya nĩ wamũhe mbeca, nĩ mwathiĩ nake supermarket, abatiĩ gũcagũra kĩ? Nĩ haya nĩ athiĩ nĩ wonaga rĩmwe ũrĩa ciana nĩ mwĩ supermarket arabu cikanjĩrĩria, Ĩĩ, nataka hii. Nataka hii. Mama. Na ka stick nĩ arenda. Mama, mama. No rĩu nona ũbatiĩ kũmũbundithia atĩrĩrĩ, nĩ twathiĩ, ĩno nĩ Tũkũgĩrĩte kĩna. Tũkũgĩrĩte kĩna, ĩno nĩyo need itũ, ĩno ũrenda rĩ nĩ want, no nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũmĩbangĩra, no ti kwĩra mwana ndirĩ na mbeca. Yani I think tũkĩenderea nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũguo wothe. Arabu rĩu twĩna rĩrĩ rĩrĩ nĩ Young Saver. Rĩu ũkonia mwana ũrĩa angĩanjĩrĩria gwĩka atĩa, gũsave. Na ndĩna mangĩ matatũ ndatiga ma age 11 to 14 na 15 to 18. Ĩĩ. Koguo twĩna the right person, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo agĩtũtara. Nĩ njugire angĩkorwo wĩna mwana mũgucie, onake nĩ ekũigua kaũndũ, kana akĩaga kũigua, waigua kaũndũ ũkamũtaũrĩra, ũkamwĩra tũrerwo ũũ no ũũ. Rĩu ta reke tũingĩre, mwana nĩ akĩmenya mbeca nĩ kĩ, na ningĩ nĩ egũkĩmenya andũ mathiaga gũcietha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Agire gwĩkorwo rĩu agĩtarwo atĩa at that age? Rĩu rĩ, mbere mbere rĩ, ũbatiĩ kũmenya mwana wakwa harĩa akinyĩte rĩ, nĩkĩ oĩ. Anjĩrĩria gwĩka analysis ya kĩ nĩkĩ ndĩramũbundithia mũciĩ, nĩkĩ oĩ thaa ici. Angĩkorwo nĩ kwanjĩrĩria rĩ, anjĩrĩria na basic concept ya kĩ kũ differentiate needs na wants. No o ũrĩa twĩ andũ agima tũ no mũhaka ũ differentiate needs na wants. Na na nĩguo ma. Rĩu anjĩrĩria kuonia mwana, ma ici rĩ nĩ indo ciria tũtangĩikara tũtarĩ na nĩ indo itairĩkũ: gĩthomo gĩaku, irio, nguo. Na icio nĩ mami na baba maruta wĩra rĩ, magĩa mbeca, icio nĩcio priority ĩkoragwo ĩ ya mbere. Nyũmba. Nyũmba, kũrĩha, maũndũ ta mau ũguo. Arabu ũgoka ũkamwĩra kĩ wants. Wants nĩ indo ciria no to mũhaka tũkorwo nacio, ta rĩu ta toy, maithikiri, gũthiĩ ga trip, maũndũ ta mau, thuiti. By the way. Ithe ndware irio, thuiti nĩ want. Rĩu ũkabati mwana mbere mbere kĩhumo rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa? Kũmenya difference ĩyo. Arabu rĩu amenya difference ĩyo rĩ, ũgoka ũkamwĩra atĩa? Rĩu reke tũbange. No mũhaka mwana amenye gũbanga, to gũbanga rĩ, nĩguo akũ differentiate, reke bange mbeca ĩ ici nĩcio no mũhaka ndũmĩre to gather my needs, na no mũhaka ici ingĩ no mũhaka njĩke atĩa, bangĩre ĩ ndingĩikara itarĩ na kĩ, the little ones. Rĩu ũguo nĩguo basic ya mũciari abatiĩ gwĩka atĩa, kwanjĩrĩria. Kwanjĩrĩria. Yes. Aha, na nĩ ũndũ mwega. Koguo ona nĩ wega no ũkorwo ũkĩ advice aciari gũthiaga na ciana ona ta supermarket. Nĩ ũiguaga angĩ makiuga, "Niĩ ndingĩthiĩ na mwana wakwa supermarket tondũ Na egũthiĩ nĩ aingĩ. kũngia." Ah, nĩ wega kũmakuaga nĩgetha rĩngĩ ũkamabundithĩria kũu, kana we woni waku nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu ngũkũhe ona ũmũthĩ nĩ ngũkũhe tũrũgano. Nĩ wega. Haya, hena ciana igĩrĩ. Oh yes. Ũyũ ũmwe rĩ, mũciari nĩ aramũtiga mũciĩ mũno, ona ndarenda, ĩhĩ, ũyũ nĩ kĩgio, ndarenda gũthiĩ nake, na nĩ ma rĩmwe nĩ makoragwo kĩgio to nĩ ciana nĩ tũciũĩ. Ĩĩ, no akorwo stubborn. No akorwo stubborn. Na hena ũyũ ũngĩ mathiaga na nyina kana baba wao kĩ supermarket all the time. Mwana ũyũ marathiĩ na nyina rĩ, nĩ onaga mamu wao na kĩ, na karisti, na mamu wao agathiĩ akĩoyaga kĩ, indo kĩrĩa andĩkĩte. Kĩrĩa andĩkĩte kĩ, magĩka shopping ĩyo. Mbere mbere rĩ, tũkiuga about needs and wants rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ wanyita, nĩ mwana ũrĩkũ wahota gũkorwo na understanding ĩyo? Nĩ ũyũ ũrona. Nĩ ũyũ ũrona. Ciana kaingĩ cikũraga cikio, kaingĩ cinyitaga maũndũ ũrĩa cirona handũ ha ũrĩa maraigua. Like, the kids will always observe and understand, and like twatinda hau tũkĩmeka atĩa, tũkĩma lecture. Rĩu ũyũ ũrathiĩ supermarket nĩ arona indo ũrĩa ciroya rĩ. Haya, agakinya ningĩ scenario nĩ mwathiĩ nake supermarket, nĩenda kuoya gĩtoi kĩnene mũno. Scenario ĩngĩ, mũciari nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, thaa ici ndirĩ na mbeca ici rĩ, no nĩ ngũgĩbangĩra ĩ, nĩ tũgũbanga rĩrĩa cigakinya rĩ, nĩ ngoka atĩa, nĩ tũgoka tũkoya." Na rĩu ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ wa mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ rĩ, nĩona gĩtoĩ nĩoya, nyina nĩ amwĩra kana ithe nĩ amwĩra, "Ĩhĩ, icio tũtirĩ na mbeca icio, tigana nacio." Mwana ũcio nĩ ũrĩkũ ũrakũra akĩthiaga akĩ understandagi ithe? Nĩ ũrĩa. Nĩ ũrĩa weka atĩa, werwo nĩ tũgũbangĩra mbe Ĩ, nĩ mbeca. Mbeca ici. Rĩu mwana o ũrĩa arakũra rĩ, nĩ arathiĩ akĩ understandagi, haya, mami witũ nĩ ekaga kĩ, nĩ akoragwo kana baba witũ nĩ akoragwo kĩ na ga shopping list. Ndathiĩ handũ rĩ, to mũhaka njĩke atĩa, ngũre indo o ũrĩa ndĩra, o ũrĩa ngwenda. No mũhaka ngorwo ndĩcibangĩre. Ndenda kĩna na ta rĩngĩ mbeca icio nĩ nyingĩ rĩ, no mũhaka ndĩcibange. I have to have a plan for that. Nĩkĩo njugaga kaingĩ atĩrĩrĩ, thiĩi nake, no language ĩrĩa ũratũmĩra, It menya matters. It matters, tondũ out actually nona ona twakũra, most of our money personalities na habits ciumaga kĩhumo harĩa ũrĩa tweragwo tũgĩkũra. Gũtirĩ na mbeca. Rĩu mwana arabu wamwĩra gũtirĩ na mbeca rĩ, mwakinya harĩa counter-inĩ rĩ, trolley nĩ ihũrĩte. Ĩ, biũ. Akarigwo, mbeca wanjĩra tũtirĩ na mbeca, ũrarĩha nakĩ? No rĩu wera mwana atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tũti ici nĩcio tũgũbangĩire, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgabangĩra kĩ, cia kĩndũ cia kĩna. Ĩ, cia kĩndũ kĩna. Mwana ũcio nĩ akorwo na kĩ, na understanding. Rĩu parent are the first teachers of money, na nĩkĩo ona ndĩrakwĩra, apart from Japesh Campus rĩ, apart from atĩ nĩ tũbundithagia ciana maũndũ megiĩ mbeca rĩ, nĩ ndĩrokire kũmenya hena gap nene mũno. Mũciari nake no mũhaka twĩke atĩa, tũmũbundithie. Ona nĩ tũkoragwo, rĩu nĩ ndĩranjirie irathi cia aciari, ona rũciũ twĩna kĩmwe, a webinar aya. That is between 7 to 9 p.m. At least nĩguo mamenye Mathaa atĩrĩrĩ, merĩ mega. Yes, mũndũ agoka It's worth agathoma it. one or two things, ũrĩa agũhota gũbundithia mwana, tondũ hau hau nĩho rĩu generation ĩngĩcenjia. Yes. Thank you. Reke rĩu tũmenye, mwana ũyũ nĩ amenya kwĩna mbeca na nĩ amenya hena kĩndũ agĩrĩire gũgĩkorwo rĩngĩ need na want, gĩkĩ njagĩrĩire gũkorwo nakĩo no nginya, na gĩkĩ no ngĩeterere. Ah, mwana ũyũ rĩu nĩ ha agĩrĩire kwambĩrĩria nyingĩ rĩu gũkorwo akĩmenyithio rĩngĩ ũhoro wa mũndũ ndagĩrĩire gũtũmĩra tũbeca tuothe ĩ, nĩ ũroraga rũciũ rwaku, na nyingĩ nĩ wagĩrĩire gũgĩkorwo he ũrĩa mbeca ciandandũkaga, agĩrĩire gũtwarwo atĩa? Nona mwana akinya ta rĩu kĩrathi gitũ kĩa ciana cia between 7 to 12 years, hau nĩho rĩu mũndũ twanjagia gwĩka. Magoka, ũkanjĩrĩria kwĩra mwana before, mbere mbere rĩ, no ririkane kĩrathi kĩa andũ agima ũrĩa njugaga, no mũhaka wĩke kĩ, ũkorwo na goal. Ona mwana noguo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka tũthondeke kĩ, goal. Ta rĩu rĩ, mwaka ũyũ rĩ, nĩ goal yaku nĩ ĩrĩkũ? Mwana agakwĩra arenda maithikiri, "Mami, ndahĩtũka kĩgeranio ndĩrenda ũngũrĩre kĩna." Ĩyo nĩ goal ya mwana. Na nĩ makoragwo na ciana ci very Kĩrĩa nĩ makoragwo very strict with their goals na menda kĩna na wamwĩrĩra wakinyia ta rĩngĩ marks cigana ũna nĩguo ngakũgũrĩra. That's basically it. Mwana abanga goal yake nĩ ĩno rĩ, ũgaikara rĩu nake thĩ, ũkamwĩra ta rĩngĩ arenda, tuge for example, mwana arenda kũgũrĩrwo kĩ. Ona tũkinyie hau nĩ ha mwana arenda kũgũrĩrwo kĩ, nĩgetha mwĩroreri ambe anjĩtĩkĩrie nĩ tũgĩkoragwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ tabarĩra ya Hũmũka Kameme FM, na nĩ tũkwamba kwamũkĩra ngeni iria cia Man Simon na Kata, tũigue ũrĩa maratũmenyithia mwena ũcio, no nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Ndikĩrĩ ndĩrakũhe ũhoro kaĩ tũragĩthire kwa ira, ndĩrakora ena smart TV ĩigana rũthingo. Ai, atĩ Brayo, smart TV arutĩte kũ? Aranjĩrire aragũrire 40 bob gwa Soko Faster. Rĩu gwa Soko Faster no wĩgũrĩre TV ũenjoy World Cup live and clear. No kũrĩ na indo ingĩ ta smartphone, ng'ombe ya grade, solar, nduthi. Okay, nĩ tũrakĩmenyithio no ndagĩka o nini mũno makĩria tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra nĩ nginia Chairman Simon na Kata thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka kũrĩa gwa Kameme FM ĩmwe kwa ĩmwe. No tũkĩrĩ haha ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwa Kameme TV. Reke twambe tũkĩmenyithio, ũkuga nĩ ta kũgũra kĩndũ ta kĩrĩkũ? Wa gũthaka kana maithikiri. Mwana agakwĩra, "Mami, birthday yakwa yoka rĩ, ndĩrenda ũngũrĩre kĩ, mũbira kana maithikiri." O ĩyo rĩu mwana ithe ndarĩ na goal ĩyo. Mũgaikara thĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩngĩ tauge mũbira umaga mbeca cigana, nĩ 1000. No mũhaka tũbange, tũbangĩre birthday yaku ta rĩngĩ ĩkĩ ĩ November, o mweri o mweri rĩ, ndĩigaga kando kĩ 100 nĩguo tũgeka atĩa, tũgakinyia kĩ mbeca cia kũgũrĩra kĩ Kĩndũ mũbira kĩna. Kĩndũ kĩna. Haha gatagatĩ rĩ, ta rĩngĩ mwana nĩ akũthiĩ one ta rĩngĩ mweri nĩ ũkinyire, nĩ akwenda ta rĩngĩ kũgũrĩrwo ta kĩ keki, na ta rĩngĩ keki ĩyo nĩ ya ciringi 50. Ũgoka agoka agakwĩra, "Mami, ndĩrenda kũgũrĩrwo kĩ?" Keki. Keki. We rĩ, ta mũciari, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo ũ introduce another lesson, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndĩna 100 rĩaku rĩ, nĩ ũrenda tũgũre keki ĩ kana Kana njige tũige kĩ, tũigĩre cia mũbira? Mwana agacagũra, na ũrĩa arĩcagũra ndũkamũ blame. O kĩrĩa arĩenda. O kĩrĩa arĩenda. Acagũra keki rĩ, harĩa hakinyĩrĩra ũkamwĩra atĩrĩ, no ũririkane nĩ twarutire 50, rĩu nĩ tũkuongerera kĩ mweri ũngĩ ũmwe. So what you're installing in that child is, ona wa satisfy instant gratification yaku rĩ, ũmenye no mũhaka ĩga push kĩ goal yaku a slightly further. Rĩu mwana ũcio agĩkũra rĩ, no nĩ arĩkoragwo na kĩmenya atĩrĩrĩ, ona ndenda kĩndũ kĩna rĩ, nda satisfy ĩyo gratification ya thaa ici thaa ici rĩ, no mũhaka he kĩndũ goal yakwa nĩ ĩgacaba hanini na ĩke atĩa, ĩthonge timeline, nĩ ĩgathonga mbere hanini. Rĩu haya mũkenderea. Mwana ũcio rĩ, ũka introduce kĩndũ gĩtwĩtaga ta rĩngĩ ũkoya three jar system, twĩmĩtaga basically three jar system. Nĩ gatũ kau? Nĩ ta kuoya mĩkebe ĩtatũ. Ũkera mwana atĩrĩrĩ, mũkebe ũyũ wa mbere rĩ, ndakũne ta rĩngĩ tuge ona ciringi icio 100 rĩ, no mũhaka ũ divide in three ways. Ũka introduce gũ save, gũ spend na kũheana. Tũkinye hau ha three jars. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũrũge Kameme FM Hũmũka. Hĩndĩ ndĩrakoragwo ngĩigua atĩa? Ngĩigua ũguo. Ngĩigua ũguo. Agĩkĩmwĩra no he gatawa niĩ ndagũrire na ndanyuire, ndagũrĩte tũtawa tũna ĩ. Ngĩnyua twĩrĩ, ngĩigua wega ĩ. Ona ndĩna twĩrĩ harĩa kĩ. That's meant for you. Ngai tamaga ngĩmũrehera na akĩmeria. Akĩmũrehera na agĩkatia. Na akĩmeria. Na akĩmeria. Tũtawa tũrĩkũ? Na tũrĩa. Tũtawa tũu. Twerĩ akĩmeria. Na ngwĩciria meria rĩ, tondũ ndiacokire kũigua agĩ complain rĩ. Tondũ ona kĩrĩa kĩanyuagwo nĩekire atĩa? Bado nĩ ciatigire gũtura. Wanyita. Thutha wa kĩndũ ciumia ta 2 rĩ, ngĩcoka kũheo riboti rĩ, nderagwo nĩ arakomete thibita. Ndaonire biũ. Aca, ndaonire tondũ arũme rĩ, arũme nĩ bani. No arũme mena bani. You know, wathiĩ kwĩ mũndũrũme twarie ũhoro wa ma biũ na nĩ ũĩ. Ĩĩ. Ona ta rĩu ingĩũka ngwĩre nĩ ndĩraturwo nĩ kara gaka ka mũira. Ĩĩ. Ũiguaga mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ah, atĩ kara kau ka mũira. Ĩĩ, ĩĩ, gaka gakoretwo ngoretwo ngĩigua gagĩakania haha gwakania. Ta reke tũhũrĩre baba. Ĩĩ. Onake nĩ arĩ ta kara kau kagandaga. Ũkaigua thimũ. Alo, Hello. kwana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ĩ wanjĩrire ũnyuaga kĩ nĩ ũndũ wa kara karĩa gaku kagandaga? Ah, kau kau ndakũrĩa ngĩhe tũtawa ngoragwo natuo ĩ. Eh. No rĩu tũu tũkĩgũragwo chemist. Ta ndũmĩra ũrĩa getagwo. Ĩ, o rĩu. O rĩu. Ũkona ũkona makĩonania thimũ. Ĩ gaka. Gaka tũ ĩka atĩ. Gaka, na nĩ kanyamũ kane. Ĩ ĩka atĩrĩrĩ. Ĩ. Ta hũrĩra kandere yaku ya nduthi. Ĩ. Ĩ. Yes. We ta reke ngũikĩrie gakĩrĩa ke hau ka message ke hau ũngũrĩre gatawa kau. Ĩ. Ĩ wakinya hau chemist ũhe pay bill. Yes. Ĩ. Gagoka. Ĩ. Ĩ. Yes. Gakare. Gakarehwo. Gakarehwo. Yes. Karehwo akameria tũigana. Twĩrĩ. Twĩrĩ. Ĩ. Ũgakira ũkaigua iga atĩrĩrĩ na nĩ mamba ithe Aiya, wĩ. ta maka nĩ kahorera. Nĩ kahorera. Ndũraririkana ndingĩhihinyire ũũ. We, kaĩ mũthuri ũyũ mũcuba ũngĩ. Rĩrĩa mũthondeka ndagĩtarĩ. Nĩ ribaro. Rĩa mũthondeka na nĩagĩra. Yes. Mathiĩ na mbere nakĩ? Na gũkunda. Ĩĩ. Ĩĩ. Na gwĩkĩra maĩ gĩthũri. Ĩĩ. Nĩ athondekwo. Yes. Nĩ kũrĩ andũ by the way na arũme nĩ funny mena funny. Ĩĩ. When even it comes to ũrĩa methondekaga. Yes. Nĩ ndiakwĩrĩte he mũthuri wameririe ndawa ici cia mũtumia wake cia kũbanga ũciari. Ĩĩ. Akĩmeria twĩrĩ. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũtwe ũcio tiga ona tiga nĩ nyina wa ngũi wanjĩrire nĩ twake ndamerie niĩ ndakĩiguire wega. Ndĩratigire kũrĩo nĩ mũtwe. Athire akĩona tũtawa nyũmba. Ĩ, na nĩararĩo nĩ mũtwe. Nĩarĩo nĩ mũtwe. Ĩ, agĩciria gwĩka atĩa? Nĩwona tũrĩa tũpiru tũrĩa twakĩrĩa twa kũbanga ũciari. Ĩĩ. Akĩruta twĩrĩ. Ĩ. Akĩmeria. No ndaramenya rĩrĩ. Ndamenyaga nĩ tũrĩkũ. Mũtwe agĩtiga kũmũrĩa. Atĩ mũtumia wake nĩwamwĩrire ndawa icio itinaringana. Itinakĩringana, ithe tigĩkoragwo oro hau. Ĩĩ. Ĩ. Nĩ irĩkũ? Ĩ, ĩ, tũtawa tũrĩa ngoragwo njigĩrĩire hau metha-inĩ na kabagiti. Akĩmuonia. Ah, tondũ akĩrĩ ndanyuire. Tondũ twakĩrĩ ndanyuire twĩrĩ. Aigua twandeithirie. Ndwariga mũthenya ndakwĩra ndarĩo nĩ mũtwe. Ndawa cia kũhaka mau cia kũbanga ũciari nĩ cia- Ndiona ndiamenyire nĩ ciaku niĩ ndecirie nĩ tũpainkiller tũrĩa twĩtagwo kĩrĩa. Nĩ bata nĩ ndaiguire. Ndeciririe nĩ diclofenac. Bata ndaonire. Ĩraiguire wega. Ĩĩ. Ĩraiguire wega. Rĩu koguo arũme tũmaũndũ tũu especially Ĩĩ. tũu twa gũthondekana. Kwanja reke ngwĩre kohe kĩndũ ngwĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩũĩkaine wega ya magego. Gũthondekana. Kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩo nĩ igego. Yes. Kĩu gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtakoragwo na ndawa ĩrĩa abataire kũhe Ĩyo mwenzake. ĩyo akoragwo nayo. Ũhoro wa nda gũthũkĩrwo nĩ nda. Ena Menayo. ndawa. Ĩĩ. Nyamũ cigwĩtwo ngauti. Enayo. Enayo. Ĩĩ, na ĩngĩkũrema rĩ Ĩĩ. ĩtuĩke atĩ ngauti ĩyo nĩ yarema rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ yarema ũcio ndagĩtarĩ ũcio. Yes. We nowe ũhũragĩra ndagĩtarĩ ũngĩ. Atĩ ĩno yo ndiramenya ũrĩa yara tondũ rĩrĩ ndamwĩra tũtawa tũrĩa nyuaga na arauga ndĩragũagwa we ũhũthagĩra kĩ? Akĩmwĩra, Reke ngũtũmĩre. reke ngũtũmĩre. Reke ngũtũmĩre. Ĩĩ, no na ni gakwa gakorwo nĩ geka combination. No nginya ũhũthĩre na combination. Ĩmwe nĩ painkiller, ĩmwe anga nĩ ndũ. Ĩmwe anga nĩ ndũ. Haiya-ĩ, mathondekanaga ĩ. Mũno, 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 mũno. Mathondekanaga. Ĩĩ. Kũrĩa gwĩtagwo gũthondekana. Yes. Na nĩwaigua rĩu to ciaheirwo tũtawa tũu ũcoka kũigua ningĩ thutha wa wiki igĩrĩ. Ĩĩ. Waigua nĩ arakomete kĩ? Thibitarĩ. Nĩ arakomete thibitarĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu ndũnagĩthiĩ gũthimwo, ndũnarorwo nĩkĩ. Ĩĩ, no ndawa oya wanyua na wathiĩ na mbere na gwĩkĩra maĩ gĩthũri. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ ndawa ciĩragwo akorwo nĩ wamĩnyua, ndũkahutanie na kĩndũ alcoholic. Ningĩ rĩ, Ĩĩ. ndũngĩgĩtuĩka atĩ ningĩ kĩrĩa kĩratũma ũturwo tikĩo ũrathondeka. Ĩĩ. We wathondeka o ruo tu. Ruo rũu. Nĩ ruo wathondeka. Ĩĩ. Rwa ndagĩka ĩyo. Na githĩ ti gũthũkio na wagĩthũkio na makĩria. Yes. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga thibitarĩ mũndũ nĩ ahũragwo nginya mbica. Ĩĩ. Nĩ ũkoraga thibitarĩ mũndũ nĩ ararutwo thakame. Ĩĩ. Nĩgetha ũmenyeke, nĩgetha ndagĩtarĩ amenye ndawa iria gwĩka atĩa. Agũkũhe. Egũkũhe. Ĩĩ. No rĩu ũrathondekwo nĩ mũndũ mũriganĩtie hau. Yes. Tondũ na niĩ hĩndĩ ndĩraiguaga ũguo by the way. Njokete kũ niĩ ndanyua o ndanyua ngaigua ngasi njiyũrĩte Ĩĩ, ngasi nda. njiyũrĩte ngasi. Njiyũrĩte ngasi nda. Ũkaigua kwĩra, ta reke ngũrehere gatawa ke hau by the way. Ke ngũrehere. No gwĩkĩra gacanjeti kamwe maĩ-inĩ. Ĩĩ. Wagagie ũguo. Wagagie. Nĩ ũguo? Nĩ ũguo. Ũcio thĩna nĩ wa gũthira. Ĩĩ, nawe ũkanyua. Kumbe nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa wĩnayo. H pylori. Wĩna H pylori. Nĩyo wĩnayo. Nĩyo mũrathondeka na ndawa ya kwagagia ngirathi-inĩ. Ethagwo arũme. Kenera ngeneia cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatũ nginya gatano thĩinĩ wa Hũmũka. Na ngakũmenyithia nĩ ngenĩia Chairman Simon na Kata nĩ ihinda rĩega rĩrĩa tũgĩkoragwo ona ithuĩ tũgĩcanjamũka hamwe nao, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka thĩinĩ wa Kameme FM. Na rĩu nĩ twacokereria, no tũtanagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩcokereria ndereti-inĩ, reke twambe tũrũge matuka-inĩ tũrĩhe mbirũ igĩrĩ ithatũ, no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ikereka nĩ rĩa kerĩ, ririkana tũcemanagia thinacara o nginyagia thaa ĩmwe, na ihinda rĩrĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokereria na ndereti ĩrĩa tũrakĩarĩria ciana, nĩ amu nĩ makĩhingĩte thukuru me mũciĩ, na onawe wĩ mũciari nĩ njũĩ hena maũndũ merĩ matatũ ũragĩthoma, na nĩkĩo twĩ haha. Na angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kana ndũmĩrĩri, hena namba ya WhatsApp ĩ hau gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, no ũtũikĩrie na nĩ tũkuona. Na nyingĩ no ũgĩkorwo ũkĩrũga mwena wa Facebook na YouTube, na Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV, no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe ũngĩenda gũcokera tabarĩra kana gũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mahinda o mangĩ, kana nĩ ũcereirwo nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa twambĩrĩirie, rũga kuona nĩ ũgũtwamũkĩra na njĩra ya mwanya. Kwa ihinda rĩrĩ ngũririkanie tabarĩra nĩ ya Hũmũka gatũrũ ka wonjoria, na mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, na twĩna CA CEO wa Japesh, nĩ Japesh Campus na Japesh Financial Solution. Egwĩtwo Jane Wambui wa Gĩtĩce. Wa Gĩtice. Rĩtwa rĩaku nĩ nyendaga nga pronounce ũrĩa rĩbatiĩ. Nĩ ũngĩhĩtia nĩ ũndũ mũru mũno. Mũno. Rĩu rĩ, tuma he three jars na nĩcio gũtũtheragĩria, nĩ tũrenda kũigua nĩ atĩa ũgũtwĩraga ũhoro wa jar ici ithatũ. Rĩrĩa ũkũhe mwana ta rĩngĩ nĩ wamũhe ta rĩngĩ allowance kana pocket money rĩ, no nĩ abatiĩ ku understand the three jars. Ĩmwe rĩ, ndauga jars rĩ, nĩ ta karimũ kana ũkoya tu container kana piggy bank. No rĩu ĩno ya mbere rĩ, ũkamwĩra ĩno nĩyo ũrĩigaga mbeca cia kĩ saving, ĩno nĩyo ũrĩigaga mbeca cia spending, na ĩno nĩyo ũrĩigaga mbeca cia giving. Rĩu nĩguo mwana ũcio agĩkũra rĩ, nĩ arĩmenyaga ĩyo nĩyo ta simple budgeting. Nĩ arĩmenyaga ndagĩa mbeca rĩ, no mũhaka ndĩci divide, njĩkĩre kando ici ndĩra save nĩcio cikangũrĩra kĩ goal yakwa ĩrĩa ndĩrenda. Ici cia spending, ta rĩngĩ nona thaa ici ndĩrenda kũgũra irigũ, thaa ici ndĩrenda kũgũra chocolate, icio nĩcio ndĩhũthagĩra. Na ici cia giving rĩ, nĩ wega kũheanaga, ĩĩ, like Nĩ kũgayania kanitha. atĩa rĩngĩ? Nĩ wamũhe 100. Nĩ wamũhe 100. Rĩu rĩ, Ũmũbundithie kũgaya. Rĩu ũmũbundithie kũgaya, no ũmwĩre 40%, ciringi 40 rĩ, iga cia kĩ save. Ici 30 rĩ, hũthĩra. Ici ingĩ 30 rĩ, nĩ cia kũheana. Na ũngĩmaya nĩ cia kũheana rĩ, ta rĩu no ũkamũ introduce, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, twathiĩ kanitha rĩ, ũrĩa tũrutaga mũhothi rĩ, ũguo no kũheana tũheanaga. Ũgoka ningĩ ũkamwĩra ta rĩngĩ nĩ athiĩ nĩona mwana street kid, no ũmwĩre no amũhe kĩ mbeca cia ta ciringi 10 ũguo. Nĩ wega gũbundithia kĩ kũheana. Ici ara save rĩ, ũkamwĩra ithe ndũrenda kũgũra mũbira o ũrĩa twendaga kũgũra nginya rĩrĩa karimũ gaka gagakinyia kĩ mbeca icio, nĩguo tũkahingũra. Na ici cia mahũthĩri rĩ, gũra kĩrĩa ũrenda. Yes, so that's a simple way to show a kid on how to budget and how they can plan for their money. Nĩguo o mwana, ta rĩu wona rĩmwe rĩ, nĩ wane mwana, ta rĩngĩ ũneaga mwana Friday, ta rĩngĩ nĩ ũmũneaga 50, Monday ndarĩ kĩndũ, kana Sunday, ona tũtigathiĩ mũno, Saturday ĩyo hwaĩ-inĩ ndarĩ Ona kĩ. Ona kĩ. Oh, yes. Rĩu aciari mahĩtia maingĩ mekaga rĩ, nĩ kũnengera kĩ mwana kĩ, agacokerera akamũnengera ta rĩngĩ gatwendi kana akamũnengera gĩbaũ kĩu wamũne rĩ. Ndũbatiĩ, reke mwana aikare nginya o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa abatiĩ gwĩka atĩa, kũheo mbeca. Arabu ngera mũciari atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na good system ya ũrĩa mwana ũcio arĩgĩaga kĩ mbeca, nĩguo ũka introduce earning money. Tondũ mwana rĩ, ndabatiĩ kũmenya enda kĩna rĩ, nĩguo akũgĩa mbeca. Kana nĩ wega kũ introduce, kana ũkamwĩra wathambia indo nĩguo ndĩkũheaga mũcara, mũcara ũrĩa ndĩkũheaga ta rĩngĩ nĩ gakũmi, kana mũcara kũringana na income ya mũciĩ ũcio ũrĩa ũrĩa ĩhiana, nĩguo ageka atĩa, aka understand ona niĩ nĩ ngĩaga kĩ mũcara, na ndagĩa mũcara ũcio rĩ, ndĩ dividagia ũguo. Wenda kũhũthĩra ciothe no sawa, but it's good at least rĩrĩa aciari marane ciana mbeca na mabangĩ, like plan for it, nĩguo mwana ũyũ akahota kũmenya Friday yakinya, mami nĩ aheaga ta rĩngĩ kĩ mbeca cigana ũna. Na kaingĩ rĩ, ndũkamũne o ũguo mbeca, reke acirutĩre wĩra hanini. Ĩĩ, amenye Angĩkorwo gũciruta. Yes, angĩkorwo nĩ arathiĩ cukuru na nĩ ũramũhe ta rĩngĩ pocket money rĩ, attach something to that. Yes, nĩguo at least akamenya ũyũ nĩ mũcara wakwa ndĩragĩa, na ũguo nĩguo ngwĩka atĩa, ngũhũthĩra. Ta rĩu ciana ciria ciũkaga rĩ, na ithuĩ nĩ tũmabundithagia kũ negotiate. Tũkamera wainũka rĩ, anjĩrĩria gwĩka atĩa, kũ negotiate. Ndũgetĩkĩre o tu kwĩrwo ĩhĩ ndĩkũneaga ta rĩngĩ 100 kana ndĩkũneaga ici. Negotiate. Ĩhĩ baba na mami, ndeka ona rĩ, ndũkĩnyongerere. They understand, they start learning about, yes, negotiation. Yes, nĩ ũkũmenya. Nyongererai mũcara. Nyongererai mũcara hakinya handũ hana, ndeka kĩna. Like ũkanjĩrĩria gũbundithia mwana ũcio agĩkũraga ũguo. Yes. Haya, ta nĩ tũhutie, ndaririkana ndĩ high school, tondũ primary ndakĩrĩ day school, gũtikĩakĩrĩ pocket money. High school nĩ twaheagwo ga pocket money, ũgagĩthiĩ nako we thukuru, na nĩ gwakĩrĩ na nduka ĩrĩa twakĩgũraga tũindo, no nĩ kwarĩ na andũ mena discipline. Mũndũ ũcio ndekũgũra, nĩ egũkorwo savings. Ngwĩciria no ũhutie hau ha pocket money ya andũ arĩa mũno twana tũrĩa twĩ boarding school. Ta rĩu naniĩ rĩ, ndaheagwo, no ngwĩre kĩrĩa niĩ ndiacĩvagi, no kĩrĩa ndekaga, ndagũraga mĩthuguiti, ndagũra rĩ, ngendia nuthu nuthu, of course ngarĩa. Oh, thukuru. Na, na cukuru kwakoragwo na andũ type ĩrĩ. Nĩ andũ acio a gũ save piũ kana a kũgũra indo na kwendia, na hena arĩa a kũgũra. Rĩu angĩkorwo nĩ waheo ka pocket money gaku kau rĩ, na nĩ wahota at least ta rĩngĩ nĩ wekaga biacara, okay, rĩkoragwo matiĩtĩkagĩrio, no ta rĩngĩ nĩ wa save mbeca, mbeca ici woka nacio mũciĩ rĩ, ĩtĩkĩra mũciari waku kũmwĩra. Mũciari we nawe mwana akwĩra nĩ atigia mbeca rĩ, mũhingũrĩre money market thaa icio. Mwana ũyũ rĩ, nĩ acoka ta rĩngĩ na kĩ na 500 kana 1000, mwĩre ici rĩ, nĩ ndigũkwĩra atĩ ũcitware tamu ĩyo ĩngĩ, ici nĩ ciaku na ndakũhingũrĩra kĩndũ kĩ he kĩndũ twĩtaga money market. Haha nĩho rĩu ũkabundithia mwana ũrĩa mbeca ciĩkaga atĩa, cikũraga. Mwana ũcio wamũhingũrĩra, ithe ndaigaga 1000 ĩyo yake. After 3 months rĩ, acoka rĩ, ithe ndĩgakorwo ĩyanĩte onakorwo nĩ ciringi 5 kana kĩ. Ũkanjĩrĩria kuonia mwana, nona ũrĩa mbeca ciaku cireka atĩa, cirakũra. And that's now you install the investing side of understanding. No rĩu ta mũciari, ndũka mwana ndagoke akwĩre atĩrĩrĩ, mũciĩ, mami, nĩndĩratigirie cigana. Ici rĩ, oh, nĩ ngakuongerera nĩcio ngoka atĩa ngongania. Kana no ũmwĩre another way, kũ introduce rĩu kĩ ngombo, ũmwĩre atĩrĩrĩ, Njeri kana o ũrĩa wĩtaga mwana, nĩ oka nacio. Nĩ akwĩra nĩ atigia kĩ ngiri, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mweri ũyũ ĩ nĩ hatĩkĩte hanini ĩ, no ndĩrenda ũngombere ngiri ĩyo ĩ, nĩ ngacokia na kĩndũ twĩtaga kĩ interest. Wane ngiri ĩyo rĩ, nĩ ngagũcokeria na ciringi 50. Yes, rĩu nĩkĩo mwana ũcio akamenya ona thaa ici bado mbeca ciakwa nĩ cireka atĩa, nĩ cirandutĩra wĩra. Na hena kĩ wa Next time nĩ akahota gũ save yes. nĩgetha akũne. Mo, nĩgetha akũne, nĩgetha cikie kĩ? Cicokere. Yes, ciciarane. Wagweta handũ hega mũno handirikania. Nĩ kũrĩ mĩciĩ kwĩna mũtumia na mũthuri, na rĩu gaka nĩ kana nĩ gakĩhingire thukuru. Na mwana nĩ egũtũmwo nĩ mamu wao, thi wĩre baba wanyu angombere, kana thi wĩre mamu wanyu angombere. Nĩ mĩtugo mĩega gũtũma mwana gũkomba, kana hihi mwana nĩ atũmwo nduka, agathiĩ ũgakombe ha ng'ania, kana thiĩ wĩre nyina wa ng'ania ahe 200 nĩ Nĩ ngũcokia. Hau ũngĩhutia uge atĩa? Nona ũrĩa tũrahũthĩra rĩtwa rĩu ngombo, mwana ũcio arĩonaga ta ngombo is anything, it's so easy to get a loan. Na rĩu akũra rĩ, marũni matigeka atĩa, like to get, like niĩ nĩ njugaga ndekire one of my biggest mistake ndekire ndagĩa mũcara nĩ kuoya ngombo itaplanĩte. The same with that kid, ndakona kĩ, ndakona big deal ya kuoya kĩ ngombo, tondũ yes, mami na baba magĩkombanagĩra, mami nĩ akomba gatuka-inĩ kaigana ũna. No rĩu angĩkorwo nĩ mũciĩ kana nĩ ũthiĩ wĩre nyina ũrĩa ahe anengere ngombo, ndũkathiĩ ndũkahũthĩre rĩtwa ngombo, mwĩre thiĩ wĩre nyina ũrĩa anengere mbeca cigana ũna, arabu we hũra thimũ ĩ, ũkorwo wĩrĩte kĩ Nĩ gũgũkomba, nĩ gũgũkomba, nĩngacokia. Nĩngacokia. Kana angĩkorwo nĩ nduka na nĩ mũkombaga rĩmwe, nĩ ũramenya ũrĩa mũtũrĩre ũhiana, aria na mũndũ ũcio wa nduka, ũmwĩre nĩ tũrabundithia kĩ mwana maũndũ megiĩ mbeca, na ndĩrenda amenye mũndũ akomba rĩ, hena consequences ĩcokaga. Nĩ ngakũnengera gakĩ ta ona kabaji, kana nĩ ngakũnengera like a 10 bob more than what you I borrowed. Mũgathiĩ na nduka ithe nĩ mwana woka na indo nĩ akombire, no ũgĩthiĩ kũrĩha rĩ, thiĩi na mwana ũyũ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, indo ciria wandeheire nĩ cia mbeca cigana? Rĩngĩ agakwĩra nĩ cia 100. Rĩu ũkamwĩra ĩno 100 nona ndaneana, no rĩu tondũ nĩ gũkomba ndakombire rĩ, ndaneana ciringi kĩ 20. Rĩu ũkamũririkania, ũkamwĩra ngombo rĩ ti njega rĩmwe ĩ, tondũ no mũhaka ũcokie na kĩ, na interest. Yes. Thank you. Tũhutie handũ hangĩ ha bata. Ciana nĩ cikuona tũkĩrĩha na thimũ, nĩ mekuona tũkĩruta maũndũ maingĩ, thikũ ici nĩ digital. Digital. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo money banking. Ũngĩhutia uge atĩa? Nona ũrĩa njugire what is money harĩa, kana ke kanini bado kena mĩaka ĩyo ĩna kana o ũguo, actually ona to ũguo tu, o mwana o ũrĩa arakũra, it's time ithuĩ ta aciari twanjĩrĩrie kuonia ciana mbeca ici ci thimũ-inĩ rĩ, nĩ mbeca na no wĩiywo. Rĩu ũkanjĩrĩria kũmuonia systems cia ta rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ndĩrarĩha na ya M-Pesa rĩ, ũũ nĩguo ndĩhaga, no rĩu rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo PIN number, ndibatiĩ gwĩka atĩa, kũnengera mũndũ kĩ, ndũkanatũmĩre mũndũ o wothe mbeca na thimũ yakwa. Like now you start introducing, yes, there is digital money, but there is other side of digital money that can be stolen. Kwa avoid icio scams ciothe. Haya, ningĩ ũkanjĩrĩria kuonia mwana atĩrĩrĩ, hena kĩndũ twĩtaga ceki. Mũndũ anjandĩkĩra ceki rĩ, it's also money. Na kwandĩkĩrwo ceki rĩ, nĩ mũndũ ũrandĩkĩrwo ceki nĩ ũndũ wa indo, kũgũra ici indo nene nene. Ũkamuonia hena debit card, ũkanjĩrĩria kũmuonia, nona ĩno, ndũgecirie nĩ kĩ, it's just a toy, this is also money. Na mũndũ nĩ aigaga kĩ, nĩ aigaga wega. Rĩu ũkamuonia wallet yaku, wallet yakwa ĩna kĩ, ĩna ici nĩcio kĩ, ta rĩngĩ wĩna several cards, no ũkamwĩra ici nĩ mbeca cia mami na baba, na nĩ tũbatiĩ gũciga kĩ, tũbatiĩ gũciga wega, so that mwana ũcio ona o ũrĩa arakũra rĩ, ndagecirie mbeca tu, it's only notes and coins. Mbeca, hena digital side of money, na to twĩ in the digital era rĩ, nĩ abatiĩ kũmenya kĩ, the dangers of misplacing ama misusing the digital money. To ta thaa ici ũngĩrora rĩ, ciana thaa ici rĩ, ona makĩona YouTube na kĩ na kĩ rĩ, nĩ meragwo you can buy it just, ĩtagwo atĩa, ũgakora ta rĩngĩ mũciari nĩ nĩ aconnectĩte kandi yake. Ĩĩ, Rĩu by the way. ĩĩ, rĩu mwana a click ũguo nĩ ũguo Tũbeca. tũbeca nĩ twathiĩ. Rĩu Kana ũbatiĩ twĩrengage mũico wa mweri ũkarigagwo. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, hena mbeca itaramenya kũrĩa cirathiĩ. Rĩu ũbatiĩ kũmũiguithia ũmenye mbeca ici no mbeca, na ndũkaneke atĩa, ndũkana click handũ Ũtanjũrĩtie. ũtanjũrĩtie, ndũkanatũmĩre mũndũ mbeca ũtanjũrĩtie, na kĩndũ ũngĩona thimũ-inĩ, ona thimũ yakwa kĩndũ kĩrakwĩra anga kĩ, ndũkana click ũtanjũrĩtie. Okay. Mwana agĩrĩire kuonio atĩa na rĩ mbeca nĩ cikũraga na no cikũre? O wĩ mũnini. Ta rĩu rĩ, nona mwana o ũrĩa ngugaga, ta rĩngĩ mũikarĩte thĩ ũũ nake ena mĩaka 6, ũbatiĩ kũmuonia atĩ simple, ngoka ũkamũne ta rĩngĩ kĩndũ. Aya, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndenda kĩna rĩ, ndagũcokeria kĩ? Mbeca. No rĩu we watigwo ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na mbeca. No niĩ wenderea kũgũra rĩ, mbeca ciakwa nĩ cirenda, cireka atĩa? No cirakũra. But akinya handũ hanene hanini, ta tuge rĩu ta kĩrathi gitũ kĩrĩa kĩa above 13 years rĩ, nĩ tũma introduce real investments. Ũgaikara thĩ na mwana waku ta family, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, family ĩno rĩ, nĩ twĩ investagi na ici nĩcio kĩ, harĩa mbeca citũ ciĩkaga atĩa, cikũragĩra. Hena kĩndũ twĩ nakĩo gĩtagwo kĩ, money market. Ũkamwĩra nĩ tũigaga mbeca haha na nĩ cikũraga ũguo na ũguo. Ũkamwĩra nĩ tũrahingũrire biacara ĩno. Biacara ĩno twahingũra rĩ, onayo no ũndũ wa gũkũria kĩ, wa gũkũria mbeca. Ũkamuonia like you are, as a family, njugaga atĩrĩrĩ, every month no mũhaka mũikare thĩ ta family, kana ũikare thĩ na ciana ciaku ũciĩre ũũ nĩguo ndĩreka atĩa, ndĩrabangĩra mbeca, no ũũ nĩguo tũracikũria. Na every year no mũhaka mũikarage thĩ ta every year ũkera mwana mwaka ũyũ rĩ, ndĩrabangĩra gwĩka kĩna na kĩna na kĩna. Ona it's a simple way, mwaka ũyũ rĩ, ndĩrabanga kĩ, gũkũrĩhĩra bithi, na bithi yaku nĩ ndĩrarĩha na in three terms, rĩu ndĩrabanga o mweri ndĩigaga mbeca cigana ũna ũguo. Like that kid grows knowing every year no mũhaka twĩke kĩ, goal setting. Yes. Rĩu growing money no mũhaka, like when they start having that big deep understanding. Alafu he kĩndũ twĩtaga inflation. No mũhaka bado we introduce inflation mwana ũyũ e teenage. Tondũ wa rĩrĩ, ciringi ya ũmũthĩ no anga noyo ya rũciũ. Rĩu na hena ibuku ngoragwo narĩo rĩa workbook, rĩkoragwo na all those activities ndĩrarĩrĩria. Mũgaikara thĩ na mwana, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩngĩ nĩ wathambirie indo, nĩ wa earn kĩ? Nĩ wa earn gĩbaũ. No rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, gĩbaũ kĩu gĩtigakorwo the same mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu ũkanjĩrĩria kũrehe kĩ? About inflation. Twathiĩ nduka rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, twagũraga mũgate na mbeca cigana? Ta rĩngĩ ũkamwĩra 50. No mwaka ũyũ rĩ, ithe ndĩronire mũgate nĩ mbeca nĩ ciahaica. Rĩu mũgate tũragũra na 60. Ũkamwĩra rĩu he kĩndũ twĩtaga kĩ? Inflation. Ũkamwĩra rĩu mbeca ya ciringi ya ira rĩ, tiyo the same na ya rũciũ. Nĩkĩo tũtaigaga mbeca matĩrĩthi-inĩ. Nĩkĩo ũgathiĩ ũkahingũrĩra mwana kĩ? Money market. Nĩguo cikahota gũkũra. Wow. Thank you. Hihi hena mistakes aciari mangĩkorwo nĩ mamĩkaga rĩrĩa me ũreri-inĩ wa twana tũtũ, na nĩgetha ũtũthererie thaa ici me mũciĩ matigagĩkorwo makĩ make those mistakes? Kaingĩ yes. Ta rĩu nona ithuĩ ũrĩa twakũrire rĩ, nĩ twakũrire na aciari aitũ magĩtũ push to save, save, save. Na waona aingĩ ithuĩ twamenyire tu gũ save, it's the main goal. Na ti ũru, ta rĩu niĩ no ndirikane mami nĩ akoragwo na karimũ na ndonaga agĩ save, na o ũrĩa ndakũrire noguo. But rĩ, reke mwana amenye planning. Wanyita mbeca, plan, ikara thĩ nake ũmuonie kĩ mabangĩri mau. But the biggest mistake aciari mareka nĩ kwaga kũ involve ciana maũndũ megiĩ mbeca. Andũ aingĩ meciragia atĩ itonga nocio cibatiĩ gwĩka atĩa, kwaria maũndũ megiĩ mbeca. It's only the wealthy mabatiĩ gũbundithia andũ ciana ciao financial literacy. No ona o harĩa ũrĩ, ũbatiĩ gũbundithia mwana waku maũndũ megiĩ mbeca. Simple systems. Ũkanjĩrĩria kũmuonia o ũrĩa niĩ ndaruta wĩra ngĩaga mbeca, ũũ nĩguo twĩkaga atĩa, tũcihũthagĩra. Na ndũkanere mwana tũtirĩ na mbeca, mwĩre nĩ tũgũbangĩra tuone ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũgũkũgũrĩra kĩrĩa ũrenda. Na angĩkorwo piũ piũ kĩrĩa arenda mũtingĩhota kũgũra rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo priority itũ, No ndĩraruta wĩra na hinya ngĩe mbeca Tũgũre. Tũgũre kĩna. Mistake aingĩ mĩarĩrio itũ ta aciari rĩ, rĩmwe nĩyo nĩ ĩtũmaga kĩ mwana akũre ena bad money habits, kana agakũra ena mindset either scarce mindset handũ ha gũkorwo na abundance mindset. Ta rĩu nĩ heanaga an example, no ũkorwo wĩ ta rĩngĩ family igĩrĩ, ũmwe nĩ agĩaga mũcara wa ngiri ta rĩngĩ 400, no ũyũ ũngĩ nĩ agĩaga ngiri 40. Ũyũ wa ngiri ici 40 rĩ, nĩ maikaraga thĩ na akarĩria ciana maũndũ megiĩ mbeca. Ũyũ wa ngiri wa 400 rĩ, ndaragia it mwana enda kĩna akaneo. Mwana ũcio rĩ, ndarĩ na any financial knowledge. Ciana ici igĩrĩ ciakũra rĩ, cianjĩrĩrie kũgĩa mũcara the same rĩ, nĩ ũkũhota gũbanga mbeca in a better way? Ũyũ watuire kwanjĩrĩrio about kĩ mbeca kuma tene. So it's not about the income ama where as a parent harĩa ũrĩ maũndũ-inĩ megiĩ mbeca, kana ona okorwo ndũĩ, anjĩrĩrie tu na the small small basic: spend, save and give. Yes. Thank you. Nĩ mathaa ndĩrona magĩtũhanyũkia o kana gũtũhanyũkĩra o wega. No nyende ũtũhe ciugo cia mũthia, na ũgĩtũheaga ciugo cia mũthia, rĩu nĩ twaingĩra August holiday, rĩngĩ no ũkorwo na ũndũ ũngĩteithia ciana citũ ciĩ mũciĩ, aciari aitũ thaa ici mena ciana kũrĩa mũciĩ, in one way or another, wĩta Jane. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũreka rĩ, ta Japesh Campus rĩ, twĩna irathi cia ciana. Twĩna level 1 between 7 years to 12, level 2 between 13 to 18 years. Na rĩu nĩ tũrabundithia every holiday, twĩkaga April, July summer, ciana ciria ci international, na August holiday, na November, ciana ciria cihingaga tene. Tũkoragwo na sessions all through cia financial literacy na entrepreneurship. Irathi citũ cithiaga wiki ĩmwe, o mũthenya mageka kĩ mageka lesson igĩrĩ aya anini. Aya anene mekaga kĩ lessons ithatũ, tondũ njĩkĩte curriculum ya kĩ ya 10 lessons, na aya anene mekaga curriculum ya 12 lessons. Wiki ĩyo marĩkia rĩ, maka graduate, tukamahe certificate na kĩ, no tũtitigagĩra hau. Andũ arĩa moka kĩrathi rĩ, nĩ tũmaheaga o holiday mahinga rĩ, hena tũ worksheets neaga aciari makahota gwĩka atĩa, kũririkana. Rĩu that is, yeah, ona August twĩna irathi icio. Alafu on the side ya aciari rĩ, ta rĩu rũciũ ndikwĩrire twĩna kĩrathi? Nĩ ndĩrageria mũno, no cia aciari ciothe cikoragwo ci virtual, cia ciana cikoragwo ci both physical na online. Physical rĩ, tũkoragwo harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kana online rĩ, no mwana no aingĩre kĩ in the afternoon. Aciari nao rĩ, nĩ maingĩraga kĩ virtual. Ndĩna ĩyo webinar njĩkaga o mweri, kana hena long program ĩkoragwo na modules 10 mũciari angĩ enroll. Yes. Wow. Na rĩu mũndũ ũngĩkorwo interested kana angĩenda gũgĩkorwo akĩjoin kana kũrehe mwana wake, megũgũkinyĩra atĩa? No ũtũkinyĩre through our social media at Jane Gitiche, kana Japesh Financial Solution, kana Japesh Campus, kana no ũtũhũrĩre thimũ 0743 000 222. Ĩĩ, 0743 000 222. Alright. Ĩĩ. Na akiuga nĩ harĩa nĩ Kiambu Road? Ĩĩ, Kiambu Road, hau Ridgeways. Ĩĩ. Twĩna kĩrathi kĩega mũno hau. Ĩĩ. Na mathaa makoragwo marĩ koguo? Ma ciana gũka rĩ, nĩ kuma thaa 2:30 nginya thaa 6:30. In the afternoon nĩguo tũkoragwo na kĩu kĩa online. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega, ngũkĩhoka aciari Na aciari moke rũciũ. Webinar ĩyo nĩ ĩgũteithia mũno. Nĩ rũciũ nĩ watwĩra nĩ thaa cigana? Thaa nĩ hwaĩ-inĩ, thaa 1 nginya thaa 3. Ah, mathaa mega mũndũ arĩkia mĩhang'o na akiumĩra kuma wĩra. Nice. Koguo hena kaũndũ watigia, ngeithio ũngĩenda gũkinyia kana? Oh, cia mami witũ. Wa Rubaga, nyina Akariũki wa Gĩthĩi, ndakũgeithia mũno mami. Netagwo Wangarĩ tawe. Nĩageithĩke. Ĩĩ, no o mũciari o harĩa arĩ, nĩ tũririkane twanjĩrĩrie kũhe ciana citũ kĩ financial literacy, nĩguo maneneha rĩ, nĩ tũgũcenjia mũtũrĩre. O biũ. Na generation itũ nĩ ĩgũcenjia, na it starts with that life skill of financial literacy. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria, Jane. Nĩ tũgũgwetha, na nĩ njũĩ ona andũ nĩ megũgwetha, aciari o hamwe na ciana ciao. Thank you. Wagĩkinya mwena wa Kiambu Road, mageithie. Nĩ ngũmageithia. Na ũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka. Nawe taguo. Asante. Ndakena. Aha. Oh, na mabuku. No mũndũ no Oh. agũre. By the way, Ĩĩ. na njũĩ mbei nĩ bacĩrĩre. Ĩĩ, wega mũno. Ĩĩ, thank you. Ĩĩ. Thank you mũno mwĩroreri wakwa, ndĩrakĩona ihinda ritũ rĩrakiuga twagĩrĩire kwehera na nĩgetha mũgĩkorwo mũkĩmenyithio marĩa mahanĩka na matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, nĩ gũgĩkiuga mohoro ma gũkũ gwa Kameme TV. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, angĩkorwo nĩ wacererwo ndũkamake nĩ amu no ũrũge Facebook Kameme TV Kenya kana YouTube Kameme TV na nĩ ũkwamũkĩra tabarĩra yothe. Ũmũthĩ nĩtwarĩrĩria ũndũ wa bata mũno nĩgetha tũrore rũcio rwa ciana citũ. Yuma tabarĩra ya Hũmũka gatũrũ ka wonjoria gũkũ gwa Kameme TV. Hwaĩ-inĩ mũthaka, bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cama wa gĩcandi. Hospitali hakuna madawa, yet politician ana tablets anapeleka bibi for a treat. So you join the dots, alawa ya dukuduku. Muoragia nĩrĩ? Kwa street mi wanatumia mbinu zote.